Thutha wa gukorwo Akenya metereire na njira nene kugunĩka na bajeti ya mwaka uyu wa kigina, mwaho wao maugĩte atĩ matiganĩire nayo amu ndĩna mahutia kũigana. Taũni-inĩ ya Kĩanyaga kũrĩa kũrĩte thitima mathaa-inĩ marĩa bajeti ĩno ĩgũthomagwo, Mũgo wa Gĩkombe na aruna ake mahũthĩrĩte thimũ nĩguo kwĩrorera ũrĩa gũgũthiaga na mbere, nake akĩoneka kwaga kũiganĩra na bajeti ĩno ĩrĩa augĩte atĩ agũtanyĩte arĩmi makorwo makĩrũmbũiyo na njĩra nyandandũku. Nĩguo arĩmi ũbetwo mbeca iria ciagĩrĩire tondũ ũrĩmi nĩ uti wa mugongo wa Kenya. Nĩtũngĩenda tondũ ithuĩ nĩtuĩ bunda cia Kenya tondũ nĩtuĩ tũrĩbaga goti, nĩtũngĩenda ũrĩmi ũbewe mbeca. Mũgo augĩte atĩ kuona atĩ imwe cia cuma cia nduthi nĩ igũkorwo igĩthiĩ igũrũ, ndarĩ na gĩtũmi gĩa gũkenera mathabu maya gũkũ akĩũria mũmbunge wake kwaga kũmĩhetũkia. Ithuĩ tũbana ta ekari ma Gĩcũgũ na Kĩrĩnyaga twauga bajeti ĩno icunjĩ iria njĩta icu cia andũ ma bikibiki kuna kumwe kwega no bau bandu ma bikibiki na ndaipa ici ciobagwa ciana na mugate magoti acu mathi mathengue biũ tondu andu ma bikibiki ni maumiswa nginya ri bau bangi ni igoti rĩrĩa 2.5% rĩa ngari wakorwo ati bikibiki wagũrire ngiri 150 ati ũkĩrĩba insurance ũkangagĩrĩra ngiri ta igĩrĩ mundu wa bikibiki angĩruta ngiri ta igĩrĩ kuna nĩ kuma tũrĩithirie ng'aragu. Mũruna we Mathew Mathenge nake akĩrora nĩ maũndũ mamwe marĩa augĩte atĩ ndanataũkĩrwo na kĩrĩa gĩtũmĩte thirikari gũkorwo ĩkĩheana mbeca nini kũrĩ kaunti. Ngarigwo atĩrĩrĩ mwananchi wa kawaida thuĩ ta thuĩ tũgũtethekera kũ kĩndũ kĩa mbere ambe aime kaunti ciambe kaunti ciambe cimwembia ibewe kaunti 47 bilioni 400 igũteu ciatetheka nacio. Arauga atĩ maũndũ megiĩ mũkenya wathe magũbataranĩtie gũkorwo magĩthũrimwo na njĩra ĩgwete ĩndĩ matina mataũkĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.